Tigariuria mwega niuriuruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya irio heagwo thumbi arikia kuhotana thigari cia Jehova utatu mutheru rugamai na hinya mũui wa coro rugamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Walikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka. Mirongo ĩrĩ na ĩrĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho na ngĩkoguo nĩguo tuone thĩinĩ wa ihinda rĩa metha-inĩ ya kĩroho ngakena na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake na ũthamaki wake ũrĩa atũnengereirie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ngĩtwo Monica wa Kuria kana Pastor Monica wa Kuria wa kuma Gĩthũrai kĩa 44 Theophilus Church. Ngagoca Ngai na ngatia Ngai na ngambararia Ngai muno muno makiria. Waratukuzwe. Sauti iko sawa. I hope everything is good. Everything is going well. Ngambararia Ngai na ngagoca Ngai. Andũ othe a YouTube, andũ othe a Facebook, andũ othe a Theophilus TV. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Muri ukona thayo twirigaine muthenya wa ira thaa 8 rĩrĩa turatiganire na muthenya wa umuthi ni twarikia kuingira ngagoca Ngai na ngatia Ngai tuma na wangui wa kahoi thĩinĩ wa dia-inĩ ndikucia guthathaya na nikio ni ihinda rĩa ingira rĩa metha-inĩ ya kĩroho na ni Pastor Monica wa Kuria hatari nondo na nganja na ni gukorwo ngĩmũtiga moko-inĩ ma thegi cia njamba. Ũguo nĩguo ciĩtagwo thegi cia njamba. Ngukorwo ngĩmũtiga moko-inĩ ma DJ Kevis, Maginderi and J nĩ ngũkorwo ngĩmũtiga moko-inĩ mao. Tũtanathiĩ haraya njĩra tũkorwo tũkĩhingũra na njĩra ya mahoya nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra metha-inĩ ya kĩroho tondũ araga metha akĩmenyaga arĩ meho. Gũtirĩ hingo araga metha atakũmenya arĩ meho na arĩ nĩ nawe thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ arĩte metha nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na arĩ nĩ nawe thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa Friday. Tukagoca Ngai na tugatia Ngai. Awa nitwagũtĩa na nitwakombaria thĩinĩ nĩ ũndũ wa hinya waku mũtugi waku na ũnene waku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Oya ngumo na ũgwacina rĩrĩ irogũcokerera tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We wĩ wa gũtĩo, we wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio mũno makĩria thĩinĩ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtũkĩrire rũcinĩ ukoretwo hamwe na ngoro citũ na meciria maitũ, ukoretwo ũkĩtũringaringa o ihinda ũgatũcokia wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Oya ngumo na ũgocina rĩrĩ irogũcokerera. Nĩ njũĩ tũriehia, nĩ twĩkĩte maũndũ makarakaria ngoro yaku na magaturithia ngoro yaku. Nĩ njũĩ tũtiagĩte handũ tũtihĩtie ngoro yaku, tũtigĩte handũ harĩa tũtũmĩte ũkaigua ngoro yaku nĩ inama. Twahoya tukuoherwo mehia macio, twahoya gũthambio na thakame ya Jesu Kristo, twahoya kũririkanwo rĩngĩ, twahoya kwamũrwo rĩngĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũthambie awa ndũkanogio nĩ ithuĩ, thiĩ na mbere gũtũcokereria. We mũrĩithi mwega, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia, tũrĩithie nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinyanĩra, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona ciothe nĩ ciaumĩra
turoreithagia ngoro citu na meciria maitu twarekereria moko-ini maku na tondu waraga metha ukimenyaga ari ineho thiini wa kanitha wa metha-ini ya kiroho niwe twarekereria ninyu twanengera mwiki uria othe murenda gwika metha iria muhaririirie irio iria muhaririirie kindu gia kunywa kiria muhaririirie no cio turenda kuria no cio turenda kunywa gutire kindu kingi turabatara kiu haririirie ni undu wa metha-ini ya kiroho muthenya uyu wa muthi kiu nikio twina bata nakio kiu nikio tunyoteire kiu nikio tuhuteire kiu warite onoko ni gutukuma kiu nikio turabatara kiu nikio tunyoteire kiu nikio twina ng'aragu yakio onoko ni gutushokereria twina ng'aragu ya gucokererio twina nyota ya gucokererio onoko ni gucehanga ugutucehanga kuria tumete nja ya kiugo giaku onoko ni ugucehanga oko ni moko maitu maraihite magathina kwi ngai ingi onoko ni mo gucehanga niguo tuhote gucoka njira-ini yaku kiugo kiu nikio tunyoteire kiugo kiu nikio tunyoteire ni twagutia na ni twakwambararia oko ni guturiukia ringi oko ni guturathira ringi oko ni gutubundithia kindu giothe uhaririirie ni undu wa ngoro citu na meciria maitu kiu nikio turabatara kiu nikio tunyoteire ni ndagutia na ni ndakwambararia tari gutire ungi wina hinya ta waku gutire ungi unene wina ta waku we urambarara muno makiria uroneneha muno makiria ndaruta mwire wakwa wita igongona riria ri muoyo ngitia mwaki waku haruruke thiini wa ihinda riri thiini wa kigongona-ini giki na tondu mwaki waku nduharurukaga haria hatari na igongona ria gucina niguo mutarariko mwega gukinyire ni ndaruta mwire wakwa wita igongona riria muoyo mwaki waku haruruke niguo mutarariko uria mwega uwambate na iguru kukugoca na gukunenehia tondu gutire ungi wina hinya ta waku ukoruta ni roho mutheru tondu we ni ugucagia maundu ma thiini muno maria mahithitwo thiini wa ngoro ya Ngai tondu we ni ukinyagira maundu matangikinyirika ni mundu maria me ngoro-ini ya Ngai niwe roho mutheru tweta thiini wa ihinda riri ria metha-ini ya kiroho utugucirie maundu macio mahithiri muno ututhomithie miaraho ino ya umuthi tufundithie uhoro wa moko ma mundu uguo mafatie gukoro uria mafatie gukoro magikinyukia ni ndagutia na ni ndakwambararia na ndugutio ungi wina hinya ta waku ni ndagutia ona ni ndakunenehia twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Muriu ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen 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 and amen. Kweoria de gukuthino Jesu agioka indi gakorwo wega wa mwathani unyingire hinya na ucamba na umiriru nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai kihuruko kiega kiri matu-ini ino ndiri mwago kana uruko turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai. Kunyarirwo gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo muno mutigetigire oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya
okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga makiagĩrĩre tondũ Jesũ eyo Bwana tukuze atĩ maũndũ magĩrĩre o kwagĩra tondũ Jesũ eho ngakena na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake na ũthamaki wake mĩaraho ĩno yũmũthĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho gĩtũ Monica wa Kuria kana Pastor Monica wa Kuria wa kuma kanitha wa Githuraikia 44 Theophilus Church. Bwana tukuzwe, karibuni sana na harĩa tũratigĩire ira nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩguo tũkorwo twamenya maũndũ merĩ matatũ ũrĩa Roho wa Ngai agũkorwo agĩtũruta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Koguo ĩta mũrataguo ĩtũcungĩmwĩra atĩrĩrĩ arahoka kana ingĩra tondũ kanitha wa metha-inĩ ya kĩroho nĩ wambĩtie kana nĩ wambĩrĩirie o rĩrĩa cihandire thaa thita kamili. Bwana tukuzwe, turare ira thĩinĩ wa kũrora ũhoro wa curses iria ciatũmirwo tondũ ndĩrenda ũmenye kĩrĩa tũrathomithirio ira nĩ Roho wa Ngai. Tĩri nĩ Adamu na Adamu nĩ mũndũrũme ũrĩa ũkuĩte kĩ? Ũkuĩte mbegũ. Koguo tũrauga ithuothe tũmire thĩinĩ wa Adamu kana tĩri kuma kwĩ mbegũ. So nĩ tũrabatara mbegũ ĩno nĩguo tũnyitane nĩguo tũciare.
na niguo turambirie kurora kana turambirie kubundithio ni roho wa Ngai ohoro wa curses ici. Ngai aririe kirathimo akiuga atiriri, akirathima akiuga atiriri, ciarai muno, muthege, muihurie thi, mumitorie na mwathage nyamu cia iria-ini ona ki, yani agitwira tuciathage na tumitorie. No haha after mundu tando ndakwira riu turarora Adamu tiri na nikio ngaugire I will bless, nini timuro nini ngurathima wira wa moko ma mundu. Na niguo turugire ukijua kahitirafu pari kako unakimbia mbio, unatengeneza mambo na you start very good things, ndio. Karibuni sana. Haya, twithini wa kiambiriria, ndona producer wakwa akijira dige story nyingi nyingire thini wa kiambiriria niguo ndikamwire he ndagika 5. Haya, wini clear kwa gaterere looking good Pastor Monica, iyo t-shirt heo yakwa please and furaha I need all together with a Bible kindly. Haya, metha-ini ya kiroho wega etagwo atia Priscilla wa Super Brands ni aigua ohoro wa nikiheo kiria ndirareheirwo ni Priscilla ohoro wa metha-ini ya kiroho, koguo ti ya kugura asa nikiheo ndirareheirwo ni Priscilla na ngetia nakio nikio ndagikira muthenya wa umuthi thini wa metha-ini ya kiroho. Koguo gwiciria twita metha-ini ya kiroho ino ni okara itu. Ndora tu producer wakwa Jimmy Kiongo akijira hiyo ndio kaza yetu. Koguo tutiguthi haraya kana tutigwika ki, tukwambia tu maandiko ma Ngai haria turatigeire thini wa Genesis kana kiambiriria haria turakinyirie muthenya wa ira thini wa kiambiriria, na ndukariganirwo muthenya wa kiumia twina igongona kuria Theophilus Church Kithurai 44 tugakorwo twina igongona ria kurathima wira wa moko maitu, na tugakorwo na igongona ria kuyukia ciana na magongona mangi maingi tugakorwo na moko uria, na tugakorwo tutongoretio ni our Bishop John Gethire na our mom Reverend Rachel wa KURIA kana mama Jontes kana murata wakwa, murata wa muthani ni Bishop, murata wakwa ni Reverend, na ningitu murata mwende ni ingira na gagosha Ngai. Karibuni sana Ruth Chege ndrakona, Mary Terry ndrakona, Masi Shiko ndrakona, Margaret Wairimu ndakona, ni Moderi to ndakona, Jacinta Njeri ni ndakona. Inyuothe karibuni thini wa metha-ini ya kiroho. Twithini wa kiambiriria ithatu na turakinyirie muhari wa 17 ama ninakosea, haria turerirwo ni gutugire muhari wa 18 haria turerirwo ati ningi akira Adamu onake atiri tondu we nawe mwetikirire, we nawe ni wetikirire kuigua mugambo wa mukaguo waria, no menye etagwo mukaguo tondu ni guka okite. Bwana tukuzwe. Koguo ti mundu mambanairie na Ngai, ti mundu uria mambanairie na Ngai. Asa Adamu ni ombirwo ni Ngai, awa kana hawa ni guka okire, nikio retwo mundu muka, ni guka okire agikukora. Koguo ni mundu ukaga agugukora hari ori, ni ngauma hari ari ndi ngakora military wira-ini wake, ngamwira military wiki ngamutwarithia ngamuhe matoho, ni guka ndoka ngahe military, maundu magathoka. Ugacemania
na mundu Grace Muraya akoka hari andi akahendetwo akajira ana nigiriri ni ufatie kuhingura kanitha waku wewe na kiunjo gya kuigana wewe no hoere andu na mahone wewe no wike onana Mary Grace Muraya ni kongorangora ajira ndi ni kiureka Theophilus ufatie kuhingura kanitha gaku tigana nao agakihendeto twari imauria tukoragwo tukero agakihendeto Yaona ndufatie kou ufatie kuna mrevo ya maguta maku ni akona ugakiheo ndeto ni andu tondu ni gukora akora na mundu ucio woka agakuruta miario-ini iria mwaragia na Ngai atondu Ngai aramwira atia na tondu we Adamu ni kuigua waiguire na ugitekera ndeto cia mundu mukocio tondu ni guka okire koguo mundu ni guka okaga agakurehera ndeto tumaha Grace Muraya kahe ndeto gauma gathi gahuthwo ni muturire tondu ndaumire nja ya miario yakwa na Ngai koguo mundu ni guka okaga ti gutumwo akoragwo tumitwo ni Ngai tondu wa gutumwo ni Ngai okaga na confirmation Adamu akerwo atiriri akerwo atiriri thini wa 17 akigwa mugambo wa mundu wa mukaguo waria muti ucio ndagwathire ngikwira ndukana urie koguo ni kwirwo werirwo no ni wacokia ndunaigwa mandiko magathi na mbere kugatiri tondu wa uhoro ucio ri tiri ni watura wi muthahu ni undu waku ati tiri ni watura wi muthahu ni undu waku tiri wathahire na ngutureirwo ni roho mutheru mundu nie ethahagiria tiri wake tondu okorwo twirite tutikoraga nei na meriteri ni athi oraga mundu ni athi kuraga Priscilla niguo oe super branch meriteri ni akurathimo mundu nie ethukagiria athahagia tiri wake hindire uga ureka opposite with what God has ordered you to do when we urethahiria tiri wako ti mundu guthahagiria ti mundu kagathukia ni matu mako na ni twathomire thiini okorwo no ndenyere niguo tuone matu ma mundu ria matwaraga mundu hatikaini itari njega na ni njui producer wakwa ni akunjethera rwimbo rwa aitagwo Ivwanja hekinyiria kia mehia haya ungithoma thini wa Thaburi 38 twihaha Thaburi 38 muhari wemwe Jehova tiga kunduithia wina mathuguta ona kana uherithie uri ona maruru amuri miguo yaku ni ndathite o thiini guoko gwaku ni kurahura muno thini wa Thaburi 38 kwambia muhari wemwe nyama cia mwiri wakwa itire na handu ona hamwe hega nundu wa mangurika maku na tondu wa wihia wakwa mahindi makwa matingikiriria number 4 amu mawaganu makwa ni kuhumba mahumbite ginya o kiongo kudituhira ni madituheire gukira ota murigo uria muritu number 5 nguraro iria ndinacio inungite kununga ikagwata kuora nundu wa uria uramatu makwa taigwe Daudi aruga ni undu wake uramatu makwa mwana tukuzwe thini wa Thaburi 38
kwambia muhari wemwe nigo tunyite atiriri nundu wa uramato wa mundu nundu wa mundu kwaga kuigua Ngai tiri wake wathaheire hau hindiria ukaga kuigua Ngai hindiria ukaga gwathikira uge wa Ngai ukaina taruru rwa thaburi ya Daudi ati akugathiri wa 5 nguraro iria ndinacio inungite kununga ikagwata kuora nundu wa uramato wakwa ati nundu wa uramato wakwa mato mako nundu wa uramato wakwa hurito muno mahura maingĩ. Bwana tukuzwe. Jehova tiga kunduithia wina mathuguta ona kana uherithie uri ona maruru amuri miguu yaku ni ndathite o thiini guoko gwaku ni kurahura muno. Number 3 nyama cia mwiri wakwa itiri na handu ona hamwe hega nundu wa mang'urika maku na tandu wa wihia wakwa mahindi makwa matingegiriria. Number 4 amuma waganu makwa ni kuhumba mahumbite nginya o kiongo kundituhira ni mandituheire gukira ota murigo uria muritu nguraro iria ndinacio inungite kununga ikagwata kuora nundu wa uramato wakwa nundu wa uramato ndeto ino igagukora tiri waku gatha oigo Daudi uramwira ati kundituhira ni mandituheire gukira kuwe mundu ni arageria gukira na nikyo ndakwira ukageria nyanya cikarema ukageria waru cikarema ukageria mari cikarema ukageria kinasi tondu ni waganu waku ni ugo tiri warumwo ukirituha makiria kuwe gukira mbegu ino niguo yukire ikaremwo niguo mbegu ino tondu mbembe twamihanda nigeragia gwika ki twamikiria kateri kanini mbembe yo nigeragia kuchipuka kutoka chini niguo kakirili kabie kuonekana kana waru kana mboco kana thoroko kana kiria kingi mbegu yothe yagwithio thi ni nginya irute kaundu kuguo mundu ni arageria gukira mundu ni arageria kwigucania mundu ni arageria kwigarura no kumuhirituhiria ni kumurituheire gukira ndangihota gukira tondu wake hindiria aurire mato na Daudi ni ruga tiri nundu wa uramato wakwa. Yes, we need clear jira sprouting niona giko guo uramato wa mundu ukamurehera thina koguo thaburi 38 ni njega muno ni tukumithoma githa kingi bora tukuzwe ni ina maandiko kana ina ciugo njega ni Daudi areitura ati nundu wa uramato ati ona ironde iria ndinacio ni kununga ciranuka. Bora tukuzwe hau ni tukarora hindi ingi kuo nundu wa uramato ukarituhirwo ni mundu ukarituhirwo ni tiri tondu tiri uhanaga ta uyu waitiririo mai Ngai akaurituhia ukageria ku sprout na tariki tathoma thini wa Isaiah 68 ukaigwa tiriri ati we Jerusalem tokira ushangarare kuo Jerusalem igakinya ihinda rĩake rĩa gũcangarara tiri ukeherio. Bwana tukuzwe twi haha ikauga atiriri mwandiko makathi na mbere kuga atiriri twi haha Adamu thafu Genesis kana kiambiriria 10 kiambiriria 3:17 niho turakinyirie muthenya wa ira
Haya, mundu uyu ararituhirwo ni kwaga kuigua Ngai na uramatu wake. Haya, twi haha atiri ni watura wi muthagu ni undu waku. Uririaga irio ciaguo ona thina matuko mothe ma muoyo waku. Thikiriria ati uririaga irio ciaguo ona na thina matuko mothe ma muoyo waku. Ati uririaga irio ciaguo cia tiri uyu murume. Ati naki na mathina matuko maku mothe mari ugutura. Uririaga irio cia tiri uyu murume. Twiranie kiuria kana twirane uhoro wa ma. Ungioya nituiguaga andu manyua kungiura kundu gutaigitwo ciothaini wega zitoboke cinyitane na mai ma kunyua ni citumaga mundu mai macio matumaga mundu arware itagwatea korera ni kumagira mirimu mingi ya kipindupindu korera mirimu mingi ya iria yumanaga na giko. Kuguo mundu akiria kindu kina giko kwina high possibility mundu ucio ni akorwara. Kindu kiu gitiguthi kwagirira mwiri wa mundu ucio no kirithukia. Kuguo mundu uyu ni kuri araria niru ni ukuhanda na ni cikumera na ni ukugetha nuririaga irio cia tiri murume. Niwathi wakohora mbembe tiri ni murume. Niki wekira thiini wako ni murimu. It's a curse wekira thiini wako. Kumbe nikio turukaga wira. Kumbe nikio tureita nidu wa mawira maya. Kumbe nikio thigari citu ciroya micinga cikeratha na cikaratha aria angi nidu wake wa tiri murume. Kumbe nikio nie ndirarwara high blood pressure nidu wa kure ndina stress ya wira. Kumbe nikio wina murimu wa gutenyera thakame nidu wa wira uyu. Kumbe nikio wira uyu uratumire woye maruni kundu guothe urahara. Kumbe nidu wa wira uyu tiri murume nidu wa guthi gukohora mbembe tiri ni murume. Kumbe ni iratumire nyitwo ni cancer. Kumbe ni iratumire hingirwo irio imwe. Tondu uririaga irio kuma tiri ni uyu murume. Tondu ni muthahu. Kumbe nikio turahoragana nidu wa mbembe iria twakohorire kuma kwi tiri uyu. Twaria ima. Andu matiroragana ni undu wa mawira. I'm sorry. Andu matiroragana ni undu wa mawira. Mundu ndaroraga muthuri wake niguo tigwo wira munene wira-ini ucio. Mundu ndaratigana na muthuri wake ni undu wa wira. Mundu ndara divorce ciana ciake ni undu wa wira. Mundu ndaragira Ngai kiene ni undu wa wira. Mundu arakiruma Ngai ni undu wa wira. Mundu aragithi gwetha mihianano ni undu wa wira. Mundu aragithi gwika maundu ma hurathani ni undu wa wira. Mwana wa rikaria nini maragikoma na ithe ni undu wa wira. Mwana ke kanini karakigwo ni sugar mami ni undu wa wira. Mundu arakiuraga mundu uri ungi ni undu wa wira. Deal. Kumbe ni undu wa gukohora kuma tiri-ini murume. Ni undu wa guthi gutua matharu tiri-ini murume. Tungihota atia guthahura tiri uyu? Tungihota atia guthahura tiri uyu tondu ni muthahu ni twathahirie. No uthahirie ni undu wa ki? Hindi iria wagire kuigua Ngai hau niho wathahirie tiri wako.
kuona watu aragecunje gä 10 ngai arakirora uguo niturarutire muthenya ungi ni mamuhoro wa gicunje gä 10 tukiuga niki tutarathimo aro agicunje gä 10 arona uici uragani tiri muthahu angihota atia irio cingĩhota ũrĩa oririe mũtĩ mwega no ũciare mĩthabibũ mĩũru kana mũtĩ mwega no ũciare kana mĩthabibũ mĩega no yume mũtĩ-inĩ mũru aca he handũ hena thĩna tathikĩrĩria ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matuko mothe ma muoyo waku ati ona thĩna nĩ ũrĩciriaga na thĩna nĩ ũrĩciriaga ndirarega nĩ ũrĩrĩaga no ũrĩciriaga na thĩna nĩ mathĩna marĩkũ tũragerera thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa tũrĩ thaa ici tano ni ngukwira he mathina ndiragerera we ni ukunjira he mathina ndiragerera uri ungi ni akuga he mathina ndiragerera thina uyu turagerera ai umete ha warehirwo niki ndekire thina uyu kiumira niki twekire no nyende kaba tugire na murata wa mwathani na murata mwende ningiamuria atiriri tungihota atia guthahura tiri uyu wala tukuzwe no ni njui ntugucemania nao ni ngumuria na anja tugakorwo nayo muthenya wa kiumia anja ya guthahura tiri tugakorwo nayo muthenya wa kiumia tondu muthenya Friday rucio gutikoragwo metha-ini ya kiroho no Sunday ni ngoragwo kuria Theophilus Church 44 tungihota atia na tukathahura atia tiri uyu niguo kirathimo giki kinyite guoko riu Bwana tukuzwe uriciriaga no uriciriaga na thina ni turiaga no turiaga after kurumwo ni urumiro wira-ini ni ucinurirwo ni customer ni urumiro ni ikango githiro ucine tusiriana thina nirirwo na nuraria tu na thina Bwana tukuzwe haya mandiko magathi na mbere kugatete muhari wa 18 ati naguo niyo gukomereria gukomerera mĩigua na mahiũ manyeki-inĩ na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda nĩ ũhandire kila kĩndũ atĩ no ũrĩrĩaga tũhuti twa mũgũnda nĩ ndĩrarĩa tũhuti no ũrarĩa icingĩ kũrĩa nĩ tũrarĩa tũhuti icingĩ no ũrarĩa ithu tukihana Samson uria warutirwo maitho athiagira Afilisti ngano akimathikagia twandikitwo mawira kundu-ini ndona ithani ria kinya ya kwagarara reke ngindiki haha producer wakwa arafu twagarare itha wandikitwo wira aria mandikitwo wira wandikitwo wira na tuge we niwe guruta wira uria muingi muno tutingi ndungiaga ni uingagiriria kambuni iyo kuma 100,000 o mweri kana o muthenya no kambuni iyo kana mwene kambuni iyo akurihaga mbeca cigana ukarora ndihagwo ciringi 10 kana 10,000 ndarihwo 10,000 na ndirathukumire kana kambuni ino ndirameingiririe
ngirigana rimwe ngiri 90 mwene agacioya ni wa kuthira fuici nene ni mundu wa hiki ni mundu wa dawa cia kurevia ni mundu muragani koguo niki wikaga uriaga tuhuti mbegu ciaku kaheana mbegu ciaku waheana ciathi kuruta wira uriku nicio ciroragana nicio cirombana nicio cirathi na tumiene nicio cirogwithia miciene niwe ni waria ki tuhuti no mbegu no uraria jikana ni mwaruagira iembe kwanyu mamitu ni okaga na maembe na ni atutinagiria mwena na guko kungi mwena twaruagira gifego kwanza tukura sema mimi ndo ninakula gifego nini ndiraria gifego ndo twaruaga nie na maici twitagwo nyambura aikori mwena wa Thangas kona mzuri mama Shiko na twaruaga na Rube na Jimmy kwa hiyo tugaga mimi nataka gifego runi ndo wa bara ile yaumagira mami ni ariaga kana uri maria bego muthi rucio tio makaria ariange makaria tondu ni twaria tuhuti na kiugo kingi kiririkania ni hakinyire handu Israeli nio mahandaga thabibu no tio manyuaga ndibei ya thabibu ciao ona tio mariaga kuhanda ni mahandaga migunda ya thabibu no tio maciriaga no wariaga wewe muhandi wa thabibu wewe micirori ngina cikamera cigakora ugacitwara cikahihinywo no tiwo nyuaga ndibei ya thabibu ciako uriaga tuhuti kiria gia thi makoro ni muriaga muraria kindu giki kiega na kiumite mugunda-ini wakwa koguo thigino yakwa irario no tano I'm sweating but thigino tinie ndiraria irario ni mundu ungi Bwana tukuzwe ukathukuma mweri mugima niwe wokira uthiaga wira no rekaga maundu mothe kuhurwo ndi heho guikara na ng'aragu gwika maundu mothe no at the end wari hakiria giothe wari hakiria utigagwo nakio niki ya gucokiria mwiri waku ngatho murata wakwa Reverend ni ajiraga tuthi twicokirie ngatho haria tuthiaga tuthi twicokirie ki mwiri ngatho twamwira tuthi ona thene turutete wira muno na nderega kundwara ndikani twahitanirie kana kimurata wakwa ndwirega kundwara ndwara tu na gitwagarare ithani tugukorwo tugicokereria ihinda ritari haraya Theophilus TV murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Mehia nĩguo ndũre ngũkenagia, tondũ ti wendi wakwa ndũre ngũrakaragia, ti wendi wakwa ndũre njĩhagia, ti wendi wakwa ndũre tu ngũtũrie na maithori, ti wendi wakwa Ngai. He kinyiria, ũngĩhe kinyiria kĩa mehia macio, no nyende ndikana kũhĩtĩrie, no nyende ndikana kinye handũ nĩ ngũthahĩrio tĩri wakwa. Bwana tukuzwe, tondũ nĩ kũũthahũra tũraũthahũra, koguo twathahũrĩrwo tukamwĩra woi ndũkanareke. Bwana tukuzwe. Twĩ haha 8:19 ekauga atĩrĩrĩ, nĩtwa twĩ 18, naguo nĩ gũkũmerera mĩigua na mahiũ. Mĩigua nĩ kĩndũ gĩthecaga, si ni kitu huwa inadunga. Mĩigua nĩ kĩndũ gĩthecaga mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩrĩte slippers, most of the time slippers kana ka open, ũgekĩrĩte arabu ũcere handũ. Niĩ ngia Jose tu no nginya njĩre nyume haha, nyendete kwĩhitha kanyamũ-inĩ gaka mũno. Koguo Jose njũragia nĩkĩndĩaga, mjango mambo vipi, ũmũthĩ ũkirĩte ndũraigua ũrugarĩ na igoti. Koguo tumaha thabibũ-inĩ kana hatu haha mũigua, ũngĩkĩra slippers iria ĩna mũigua ndũhotaga gũkinyĩrĩria kũgũrũ wega,
uthiaga uguo ugicemaga niguo ndugekeke niguo ndugakorwo wa guthecwo ni muigua ucio koguo ate gukomererwo ni migua koguo urire wanyita na muigua wetagira urire wahuhira gagathecwo kwa ugacoka zero urire ngari ithiite ukathecerwo ukaigua tairi ni yathecwo pap ugacoka thutha tondu ki migua nikikaga ni kuhuhura ihuhuraga ni guthukia thukagia koguo hindi iria uhuirite baruni ya muturire waku tamaka hindi iria wambia gwicaina kamuigua from nowhere gagoka deep na nikio hindi iria Paulo amenyire muigua ni uthecire muno ahoire maita maigana athengerio muigua ucio tondu urire athiite it's a thorn in my flesh gakathecwo ku ni gukomererwo tuma hau ni ugukomerera migua koguo muigua ndungikuhe peace kindu gikuimithagia thayo migua ihurite mugunda-ini waku na nigutwaragia na mundu ngikamwira atiriri wagite thayo kuri urutaga wira-i na mikuratinda mathaa maingi ukirire rucini rwa thinacara watinda kuu ingirire thaa imwe kana thaa igiri okuma kuu thaa 11 kana thinacara mathaa 12 wi kundu kuria gutari na thayo nundu wa kwaga thayo nundu wa kwaga migunda itu tiri itu kuthaha tukaga kundu kwina thayo kana kwina gikeno that pressure ikaingiha tuketha tukaigua we are worn out yani tumefika mwisho the next thing ndaiwa tu sitaki life nataka nijitoe uhai sitaki life na feel tu iondokiwe na maisha ukafeel I'm at end ugahogokira undu ungi wa gwika nundu wa kumererwo ni migua nundu wa tiri thikiriria na mahiũ ma nyeki-inĩ nĩ marĩkũ tutambi twa nyeki-inĩ sindio iria ciitagwo ngũnga na andũ tondũ njirikanaga heingo ngũnga ciokire tene we mĩgũnda-inĩ kũrĩa gwitũ Rift Valley Eldoret ciarĩire mbembe tukimaka tiga ngie ngũnga he tũgunyũ twĩtagwo ngũnga niretwo atia mahiũ ma nyeki-inĩ na nĩ tutambi turia tutonekanaga unseen thing tungi tukoragwo tuni tungi tukoragwo the same color with the na green yo nyeki ugakora ukatiga haha ndiratigire green ukiroka rucini hatire kindu kuguo uguikara mugunda-inĩ gwaku kukarekio tutambi turia it's unseen no turaria kioneki giaku gigathira turaria muti ukagwa unseen thing na niguo cemanagia na hypocrites thĩinĩ wa wĩra agakuonia na ũthiũria hau they are there to support you they are there to support your dream ikorwo fulfilled no gũkũ thutha no kũrĩa arakuria ni gũkũrĩa arakuria anafanya nini anakugeuzia anakubadilishia azina anabadilisha mambo niga na magarureirwo title D niara tao brothers yao sisters yao aciari yao ciana ciao niga na marireirwo nguru ate mahiũ ma nyeki tutambi tunyamu turia tuhanaine tondu tutambi tuko tuhanaine na nyeki koguo ni andu mahanaine nawe ukona ni na tukiri kiroto kimwe tukoragwo na one the same dream but uyu ni katambi gokite kuria akunine
nĩ gatambi kaũkĩte mahiũ ma nyeki-inĩ. Nĩ kĩndũ kĩhuananaga green. It's so rare kana nĩ so difficult to understand gaka nĩ gato. Ũkoraga nĩ gakũrĩa nĩ gakũnina. Ũkarigwo what next? Mwathani agocwo. Nĩ igana tũrĩtwo nĩ arata. Tũigua kiugo arata tũkethithimũko. Nĩ igana tũrĩtwo nĩ brothers itũ. Ũiguaga atĩ ũhoro wa family ũkethithimũko. Nĩ igana marĩtwo nĩ sisters ciao. Maigua ũhoro wa sisters makamaka. Nĩ igana marĩtwo. Ta ira tũraririkanaga na mũrata wakwa Reverend. Tũraheaga Kadogo, Pastor Kadogo. Tondũ nĩ arokĩte gũtũcerera kũrĩa gũkũ Theophilus TV. Rĩu nĩ aratũkorire tũrarĩ usafi. Meritĩri ranjira tũmetagwo no mihuhi. Twekaga usafi. Koguo mũrata wakwa na nĩ mũndĩri tũgũtũma ndĩragũtũma. Nĩguo harĩ ũkũmuonera ũmwĩre. Ngwĩciria nĩ niĩ batie gũka next thĩinĩ wa kawerũ ka hiũ njũgĩ. Haya. Ngiambia wĩra wa kwendagia curtains neti. Ndambia wĩra wa kwendagia neti. Gũkũ kũrĩa tũigĩte studio hĩndĩ ĩyo nĩguo makorirwo Ngai amarathima na mũciĩ ũyũ. Ndehire ndeto cia boss ciakwa gũkũ. Koguo mũrata mwende na mũrata wa Mwathani Bishop. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ndĩrambirie kawĩra Ngai nĩ anyonekanĩire. Hĩndĩ ĩyo Rachel arĩ na mĩeri 8. Ngĩambia kũgĩraga neti kũrĩa Gĩkomba ngoka kwendagia. Mũrata mwende nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũno. Ngĩrehe neti cia mbere. Obvious, ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mwĩke kĩ? Mũcihoere. Neti thaka mũno. Cikoragwo curtain thaka mũno. Nĩcio ndareha cia neti. Makĩnjĩra ndecire, mũrata mwende agĩtwarĩra mũrata wa Mwathani na agĩtwarĩra mũrata wa makĩona neti. Makĩnjĩra nĩ thaka mũno magĩcihoera. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, twĩkĩrĩre gũkũ gwitũ no tũtigũikara nacio mũno with the time tũkũgũra iria ciagĩrĩire kĩ nyũmba ĩno. Ngĩkena niĩ tondũ niĩ ndakĩgũrĩrwo stoko ya mbere yo. No mũrata mwende na mũrata Mwathani matiandĩhire manjĩrie nĩ wĩra wa Ngai. Ndiatirie mbeca icio tondũ ndũngĩgĩitie ndungata cia Ngai kĩ mbeca. Ũguo ndietirie. Ngĩcoka tu harĩa he baba Rachel ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mbeca cia wĩra nyambia fresh re. Agĩkĩhe. Mũrata mwende ngĩmwĩra nĩ ndacio niĩ tu mũrata mwende. Ngira mũrata wa Mwathani. Thaa ici nĩ ndagwĩra curtain thaka mũno. Cia neti. Na kwanza ndacemania na kapink kĩho gathaka kahuanaine na hau ndaini-inĩ yakwa. Akĩnjĩra cirehe. Niĩ ngĩgĩthita bara ngina gũkũ. No menye thaa icio ndĩrethera Rachel. Ngĩcirehe. Mũrata mwende agĩkwo gĩko kĩ cikĩhoerwo. Na ngĩrwo nĩ twarathima wĩra wa moko maku. No ici ndũgũcoka nacio ona ici nĩ twagũra. Rĩu wĩke mathabu mũrata wa Mwathani Bishop nĩ yanjĩrire ũguo. Wĩke mathabu cia mbere na ici cia kerĩ. Nĩ ngũgũikĩria. Na thaa ici tondũ maranjikĩria nĩ njũĩ ũrĩa maha icio tũtikwaria mũno. Ngĩgĩkĩra neti no niĩ mũhũri na no niĩ mũciĩkĩri. Nĩ niĩ mũhũri mũcihũri na mũciĩkĩri. No tũrathekaga irangira mũrata wa Mwathani na mũrata mwende na mũrata wakwa. Ndamera atĩrĩrĩ ona arĩa Reverend ma neti ici ndũmire ũndĩhĩte kĩ kana kĩ. Ona harĩa we atĩ kĩnjete aranjĩra atĩrĩrĩ we tuambie rĩngĩ ya fresh. Coka kũu Gĩkomba ũndehera ingĩ tuambie rĩngĩ ya fresh. Koguo mũrata wakwa hau nĩ andĩririe no nĩ sawa na tikiri ũndũ no tũgũcemania. Tuma haha atĩ nĩ tũtambi. Koguo mũrata
mwakwa Reverend ari gatambi tuorie ima tondu ni areire wira wakwa githira ndiagorire ingi na ndiecokire tena wira hau niho ndakinyirie wira wa kugiraga neti ngendagia na ngikara mucii no ngai no ni riu ni kare ndamutuma kwi Reverend mwirei agike kaundu wira wathireire ku hau no ira ni arahingukiire ngoro aranjira atiriri haku kwa ndendaga kunjira uri ari irio ni Ngai uhoro wakwa na biacara ni ndendete kuingira biacara-ini muno ni ndimwiraga uhoro uyu wakwa hunjia ndwari thiini ati nimeyetiria manani kwambia tene ni ndambirie kuhunjia the Sunday school ndahunjagia arimu wa Sunday school akwa ni moe rugano ona magihiana rugano rwakwa ndambirie kuhunjia tene lakini siko nimeitiria manani zaidi ati ni mwito uria njitetwo naguo asa ni ndamenya ni ngure thie biacara cia kuthinjike maundu makwa thina mbere koguo ndenda kunjira uria aririo ni Ngai koguo ni ndakunduta o biacara-ini na ni ndiendaga koguo ira ni arahingukiire ngoro no ndirakimwira ndihe aranjira ati twambie ringi fresh uratonge mweru murata wako murata wa mwathani murata mwende icio cieke ndikaria bora tukuze tuma haha haya koguo umenye ni thaa mugwanja na 25 reke tuikirie ndugukorwo tugicokereria reke tuthakire rongo ngoro ndahumuka ni uria thekete tugukorwo agucokereria ihinda ritari riraihu ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku. Ceceni ino ugaruruku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke wigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina murata wa Ngai riu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Wow, ni twacokereria thiini wa metha-ini ya KIROHO gitumonika wa KURIA vere ati ugu muno ni aitagwo atia super brands ni umaturugamireire twita metha-ini ya KIROHO na Priscilla ubatie kuwika kiria kurehe kimenyithia guku kana kitego kimenyithia kana advertisement para tukuzwe no kiugenda ni advertisement ni rugamireire metha-ini ya KIROHO nigo tukuga metha ya KIROHO rugamireirwo ni super brands investment para tukuzwe kogo Priscilla wike kaundu twi haha kiambiriria ithatu na tukinyite muhari wa 18 na niguo uria airwo atiriri na uririaga tuhuti o twa mugunda uririaga o tuhuti koguo mundu angiaga gwetigithukania kana angiaga tondu reconciliation niyokire na tukionio njiriria tukurumirira niguo tuhote kuma
na nikio wiguaga tukirwo guciarwo ria keri no ndingĩahutia hau thaa ici no reke ndihahutie nĩguo twĩragwo ũhoro wa guciarwo ria keri mundu wahonoka he guciarwo ria keri uraciarwo ria keri ki na nĩguo morire Jesu atiriri mundu mugima tani ngũhota atĩa gũcoka nda-inĩ ya maitũ nĩguo anjiare ria keri akirwaca nĩ kũhetũkĩra ki gĩbatithio koguo he guciarwo ria keri na nĩguo guciarwo na Jesu Kristo kana guciarwo through Jesus Christ kana through the blood of Jesus Christ guciarwo ria mbere twacirwo ni Adamu na akihitiria Ngai na kirumo koguo mundu taciotete guciarwo ria keri na nyite mathani kirathimo kuingira moko-ini make it's too difficult kana mundu uciaritwo na no ararira Ngai nguru na nikiuga thuthuragia ngoro ngarathima mundu ucio koguo agithuthuria ngoro yakwa gakora we no mihuhio twero Bwana tukuzwe aya 19 niguo turikiririe tondu ndrona mathaa maitu mathiete muno makiria ni thaa 7:30 twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai ngitwo Pastor Monica wa KURIA kuma Theophilus Church Githurai 44 na twi ihinda ria METHA-INI ya KIROHO ungena kwaraniria nani within wa TV ni 0750 237 982 mwena wa YouTube o how to rerorera oga comment igakingira ota ya meriteri ikingira aria ndirona ni modeli tarauga ya kwendwa toro thutha wa hema reverend ni areto ni modeli to thutha wa hema oko ni mwena wa Facebook ile Jose ndiganirwo oko ni mwena wa Facebook ile o how to urerorera METHA-INI ya KIROHO thiini wa Facebook ya Theophilus TV na ndukariganirwo ko like page yo ko share ona ndukariganirwo ko subscribe na ndukariganirwo ko subscribe YouTube ya Monica KURIA official. Bwana tukuze na kuna kitu nzuri inakuja kuna kitu poa inakuja he mundu rajuririe kaigwa ini rero mwe ugikira asa mambo mazuri yanaja Jose okuruga matuo hau otidio kijiro tihathiri wakiambiriria 19 ikugatiriri irio ciaku ri uriciriaga na vithino ya uthio waku oginya riria ugacoka tiri-ini ni gukorwo ni kuo warutirwo amwe uri o rukungu ningi ugacoka utuike o rukungu thikiriria irio ciaku ri uriciriaga na vithino ya uthio waku uthio niki appearance ugicemania na mtu akona kisura kigumu nitigakira mundu ucio tondu face ya mundu ni endagia mundu face ya mundu ni tumaga mundu ucio endeke face ya mundu ni tumaga mundu ucio etigiro face ya mundu ni tumaga mundu orano na kirathimo giake na nikiro atirire horo wa uthio tondu thini wa uthio nigo kwina maitho kwina manioro kwina kanua na kwina matu koguo thini wa uthio gukwete na kwina ki kwina kiongo koguo thini wa uthio wa mundu kwina ki maitho ni kimekaga mateithagia mundu kuona nero atiriri uririaga irio thithikiriria thiini irio ciaku ri uriciriaga na thithino ya uthio waku koguo kiria maitho maku makuona kiu nikio kuria maitho maku mono maraya uririago maraya maitho maku mona kuia ni kufata uririaga kuia maitho maku kire tondu it's your face thini wa face kwina these things that are appearing thini wa uthio wa mundu kire maitho maku marionaga nikio riria kiu nikio thithino yako
na waria thithino yo maraya uguciara ki kana niki uringiria thiini wa nda yaku kana thiini wa mwiri waku okoro wici niguo wona niguo mwega na niguo uraruta kiu niki uririaga kiu niki thithino yaku na hindi iria goka gukureheithiria thithino iyo ndukana sae kana ndukana kekeke ndukana kae tondu ni oka gukuriha kiria weka ki utoro uririaga irio cia thithino wa uthio waku kana ni maandiko maku maruga atia ya uthio waku koguo kwina ki kwina maniuru kiria uri breathing in and out kiu urahuhia nikiuririaga oko kuhuhia kindu kiega kiu nikiuririaga wahuhia maundu moru macio ni muririaga kiu urahuhia nikio giaku kuna kanua kiu uriaragia niguo ati maneno ya kinywa changu nataka yatawadhiwe na wewe Baba kiria uriaragia nikio thithino yako kiu nikio uririaga oko wira waku ni kurumana oko waku ni gucambania oko wira waku ni kuhenia andu thii na mbere na kuhenia andu wa Ngai no kiu nikio thithino yaku ukaria tu oko handite kuhenania ukagetha kuhenio ana no nginya ukagerera gacira kau tondu ni thithino yaku no ukamiria thici ni kuhanda tondu ni kwaria uraria no kuhanda no heigo ukamiria tondu ni thithino yothio waku oko wira waku no kwaria ndeto cia andu aria fio citenderie fio no ikare ukimenyaga heigo kaharia kiwa handire handa itunda riega tondu karia urio wikie handa itunda riega tondu karia na die producer die ka ni ogwetha rwimbo ru nitukuina handa itunda riega tondu karia urio wikie handa itunda riega tondu karia ukaria wi wiki nga mato maku kirio guthura maigue kiu nikio ukagetha okoro mato maku atuire matiriguaga maundu ma Ngai marigua tu maundu ma thino heigo ukamiria heigo igakururira kiu handaga no tondu ni thithino yothio waku rurimi magego ni uthio ni thithino yothio waku koguo maitho maku monaga ki maniuru maku manungagira ki kana magucagia riera ya muthemba uriku kanua gaku kahuthagira na njira iriku mato maku umahuthagira na njira iriku tondu heigo ukamagetha ati tiga ikuhenio Ngai ndanyururagio tiga igwika ki ndanyururagio kiria mundu ahandaga nikio akagetha akiru Adamu eru ni undu erohoro wa thithino ya uthio wake ni undu wake tondu ni aguciriirio ni itunda nirito ki ndakarie akiru itunda riri ni wariona ndukanaririe no maitho ni bomona ni itunda riria nderiru ndikarie maniuru makinungira ni itunda riega muno mato makiigua kuma kwi mundu muka ria kanua gakiathama akiria tondu ici ciothe ni cia functionire the participated na kwihiria Ngai kwa kiru urihandaga nikio uririaga na thithino yothio waku tondu maitho ni monire itunda riri ndakwiri ndukanaririe no kiriria
maniuru maya nĩ mariho ngikwira ona ndukana kuhiririe muti uyu ni nyuru riuma hau kanwa gaka nĩ ndakerire gatikanarĩe no nĩ kathamirie na karĩa gũtũ gũkũ ndakwĩrire na gũtũ gũkĩigua ndokanarĩa itunda rĩrĩ no gũtũ nĩ kwarĩire koguo thithino yothe wako na nĩkĩwonaga some of people matire favor ya kwendeka ũrĩgu ũcio ina maitho mahana atĩa mũndũ mũngĩ nĩ mũthaka no mĩario yake ĩkamũima wĩra mũndũ mũngĩ nĩ mwega ũkona rĩrĩ thura yake ĩkamũima wĩra tungempa hiyo kazi lakini hiyo sura yake sia face sia kuvutia makastoma ai wamune na matoma muthemba ũrĩkũ wamuna hana atĩa maniũrũ make mahana atĩa hekiria mũndũ eragwo ũcio rona matoma make mahana atĩa hekiria mũndũ eragwo bwana tukuzwe haya tugathi na mbere kugatĩrĩ nĩ gũkorwo oginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ atĩ agũtũrũgũ ngina hĩndĩ ĩrĩa gĩkakĩ agacoka tĩri-inĩ gwĩka kĩ twĩyũrie ikĩũria tondũ twatuire gũcoka gũkũ twerirwo gũcoka tĩri-inĩ nĩ gũkua ngina hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakua no gũcoka tĩri-inĩ tũracoka tĩri-inĩ gwĩka kĩ kĩhumo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ tĩri nĩ kĩhumo gĩaku o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka kĩhumo-inĩ gĩaku ũgĩthondeke nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgacoka tĩri-inĩ kĩhumo gĩaku no ithuĩ twetagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakua tondũ ũguo nĩguo twatuire na tũkĩrwo no nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacoka kĩhumo-inĩ gĩake kĩhumo gĩakwa ndĩ Monica ndĩ tĩri na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai itũ ya kerĩ nĩyo aciari Ngai andĩkaga 10 commandment augire atĩa atĩ tĩa nyũkwa na thoguo nĩguo kĩ matukũ maku maingĩhe na nĩguo kĩ wĩgwatĩre kĩndũ bũrũri ũrĩa ũgakorwo kuo thĩinĩ koguo bũrũri ũrĩa ndĩ Kenya nĩguo ndĩgwatĩre nĩ Ngai ya kerĩ ndĩmĩtĩe bwana tukuzwe twĩ haha tũgacoka haha o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nginya ngacoka tĩri-inĩ gwĩka kĩ twĩyũriei tondũ twahingũrire tũkiuga nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacoka tĩri-inĩ nĩ gũkua nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakua koguo mũndũ agũtũra mũrume nginya hĩndĩ ĩrĩa agakua aca hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacoka tĩri-inĩ nĩkĩo baba wanyu akwĩra atĩrĩrĩ thiũrũrũka no gũtirĩ hĩndĩ ũkona baba ũngĩ wa gũkũrathima ũgũtũra ũtarĩ mũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka haha koguo baba wanyu akwĩra atĩa wethiĩ hĩndĩ ĩrĩa hakiri ciaku cigakwĩra nĩbatiĩ gũcoka gwĩ baba itũ andathime nĩbatiĩ gũthiĩ kwĩnyihĩria baba itũ arie kĩrathimo nĩbatiĩ kwĩnyihĩria mami itũ arie kĩrathimo koguo no thiũrũrũke ndakua ngagĩcoka gwitũ gathikwo kũu no nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ ũthiĩ ũkore tĩri ũnyite wĩre tĩri njĩtagwo Monica Nyambura ona ti wakurie rĩu njĩtagwo Monica Nyambura nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa nĩ kuma tĩri-inĩ na tĩri ũyũ nĩ warumirwo hĩndĩ ĩrĩa tĩri ũyũ wagire kũigua Ngai ũkarĩria tĩri bwana tukuzwe
tuga hau ni tukumenya tukwaria muno tahota kuthina mbere gina next week kana kiumia nije twina mathaa mega nitugakorwo tukiaria uhoro ucio kuria Theophilus Church Githurai 44 mandiko magathi na mbere kugatiriri ni gukorwo ni kuo warutirwo amwe ati ni gukorwo ki ni kuo warutirwo ko Biblia ni rageria gukwira coka kuruta nduku ni kuo warutirwo warutirwo guku urageria kuyona kuu kuria warutirwo ni kuria wewe warutirwo ku warutirwo tiri-ini ko ucoka kou bora tukuzwe amwe uri orukungu ningi ugacoka utuike orukungu thikiriria Ngai ni acenjia mundu amwita rukungu hari augire atia ni tumbei mundu ohana na muhianire witu ona tuti mundu andu ni tumbei andu mena muhianire ta witu ni tumbei ke andu kuo obire mundu na muhianire wake kuo mundu hidiria Ngai onaga mundu onaga ke himself onaga Ngai ungi na hidiria mundu arora Ngai ni onaga thiini wa Ngai ni tani ndirore thiini wa richo ni nguona mauthi makwa me thiini wa richo na kiricho ngienda kwimenya akundora ni akwiona ye na tumauthi twake ni agutuona thiini wakwa no ici ni kwagarorwo Ngai atiga kuona mundu na muhianiro wake ambia kuona mundu uyu ni rukungu eta mundu uyu rukungu amwe wi rukungu ni ta muthuri aeta mutumia wake wewe kindu hatari hego mutumia uyu ari kindu kuri hego mutumia uyu ni atumwa ngoro yake thie paragasa no thaici mutumia uyu nero wewe ni kitu bure kitu hakuna useless tado wake niku mutumia ni acenjia hego onega mutumia uyu kindu kuri no thaici ni amucenjia amutua kindu hatari ko mundu ari ruhiini rwa Ngai agitwo rukungu agitiga gwetwo the image of God na nigo tugire hindi ria twari guku restoring ourselves back and carrying the image of God gukorona image ya Ngai restoring back the image of God inside you tado mundu agitwo rukungu thikiriria amwe ori orukungu ugu niguo amwirire amwe uri orukungu ndonire image yake thini ya mundu onire rukungu kindu gia kuhuruta gigathira tondu mundu ni arega kumuigua mundu ni arega kumwathikira ahete mundu kiria kindu giothe akamuima kindu kimwe no kindu kiu nikio mundu ucio agira wingire nyumba ciothe guku no ndukenengire bedroom yakwa no mwiritu wa wira iyo ni arenda kuingira na akomeku na kwina bedroom ici ngina moriri no kuni kurenda kuingira ni thu yaku akiona mundu ni thu yake akimwita rukungu akiaga kuona koguo hindiria Ngai atarona image yake thini wako umenye onaga rukungu kindu gia kuhuruta igathira turikiririe tondu ndona ndigitie ndagika 3 mandiko makauga atiriri number 20 nake mundu ucio atuire muka hawa nundu niwe watwikire nyina wa aria othe magiaga muoyo ninge Jehova Ngai agithondekera Adamu ona muko nguo cia njua akimahumba mundu ucio aitire mutumia ucio Hawa akimwita kia tondu niki Hawa ni undu niwe watwikire nyina waria othe
magiaga muoyo. No aramagia muoyo, aramahe, ni aramarehe magiaga muoyo through ye. No aramarehe through what? A curse. Ndikwenda kuongerera more than that. No ikare ukimenyaga. Hindi iria Ngai onire akiona rukungu. Rukungu rugiturithia ngoro yake. Koguo mundu angiaga na niguo twiragwo ni wega mundu kwithomera maandiko. Ukagia no tauku no ukamenya maundu uria matari. Ni ukuhota gwithara. Umai twithare, mutioke twithare. Thino niroka kugurwo, ukai twithare. Oh, niroka kunuhwo. Okay? Okay twithare. Jose riu nie ati turathondeka kwaya nake. Wimenyerere wega. Wimenyerere. Na wisheke urore nima hana na nditari. Awa nitwagutia nitwakwambararia tondu gutirugi wina hinya ta waku gutirugi wina unene ta waku. Oya ngumono gocina riri irogucokerera. Thengiu muthamaki wa thamaki, thengiu munene wa nene. Ritwa riaku rirogoco, ritwa rironeneha muno makiria. We wi Ngai wa ngai ciothe. Thengiu Roho Mutheru, thengiu Jesu Kristo, ona thengiu Ngai Baba itu. Ni undu wa ihinda riria watonengereria thiini wa metha-ini ya kiroho niguo tuhote gutauko na kumenya uhoro wa kiambiriria kana kihumo kia mundu kana kirathimo giki kiumaga ku na niguo gikinye moko-ini maitu gifatie guthi na njira iriku. Ni twagutia na ni twakwambararia oringi twenda uturute uhoro wa kuhota gutigithukania na tiri uyu murume niguo tuhote guciarwo ria keri niguo kirathimo giki gikinyirire moko maitu. Ni ndagutia na ni twakwambararia tufundithie Roho Mutheru hingira thiini wa ngoro citu na meciria maitu tutigithukanie na maundu mothe moru utunyitithanie na maundu mothe mega. Ni ndagutia na ni ndakwambararia tugicemania na ndungata ici cianake cia iritu cia thuri na cia tumia na cia ciana muthenya wa kiumia ni ngagutia na ni ngakwambararia tondu guti ungi wina hinya ta waku. We mukira ngumu na riri no goci irogucokerera kwambia muthenya wa Jumatatu nginya muthenya uyu wa Friday ni ukoretwo hamwe na ithwe ni ukinyukithanĩtie hamwe na ithwe ni uthianĩtie hamwe na ithwe. Oya ngumu no goci na riri irogucokerera ona gutunyitira mashini gutunyitirira riera gutunyitira thitima kila kindu kirahuthika thiini wa studio no niguo kiugo giaku kihote gukinyira andu aku. Oya ngumu no goci na riri irogucokerera. Thengio ni undu waria watunengereria twarutithania wira na uthiini wa metha-ini ya kiroho. Marathime no meke maundu mega thuthuria ngoro cio na meciria mao na ukirekererie kirathimo kiria gitauma guthutha ni kieha kana maithori thiini wa ritwa ria Ngai the Murio ona Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen, amen, amen and amen. Kaigwa muyo murathime na mwike maundu mega. Aweni Crea kauga amen, Ruth Chenge kauga mwathani ndeithia guciara maciaro mega. Anda muona inyuothe kaigwa muyo amurathime na mwike maundu mega maria mothe afagite gukinyiriria ngoro cianyu na meciria manyu. Hatari na undu tangaja tucemanie muthenya wa kiumia kwambia thinasara kuria kanitha wa Githurai 44 Theophilus niguo tugakorwo kuo na niguo tugathi na mbere. Koguo we ungienda kunyitanira na ithwe yuha uke nitukukaribicite muno muno makiria. We wija ndira hope aria othe twi Kenya nitugoka hena nafathi nene muno hena gite giaku muno. Koguo ndiramenya ariothe me bururi-ini wa Kenya na ni mathikagiriria Theophilus TV na ni mendete Theophilus TV, ni mendete uhoro wa ma, ni mendete uhoro wa uthingu na utheru na uhoro wa ma, ni mendete kuigua kiugo giki na magagiathikira. Tarugo niguo twiragwo makiria ni kuigua na gugiathikira. Koguo
muno makiria aria maiguaga na magathikira tondu ni twaigua ni undu wa uramatu wa mundu ni kuratuma mundu agerere maundu maritu na maundu matari mega gina muthenya owa gina muthenya owa Sunday Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega gina tukacemania mugunda-ini wa Edeni aria maraingira ni thei cia njamba DJ Kevis ani J na Maginderi nio maraingira noho no tugacemania nao gina gina etagwatia gina mjango tugacemania nao rucio kwambia thaa 8 gina thaa 10 thini wa nduhio cia withi na tugakorwo kuria Theophilus Church Githurai 44 kwambia thaa 8 gina thaa 10 tutakuwa pale tukiachiria muziki after muziki na ho mataro drona makijikira mena mataro DJ mjango arajirire ena mataro uo arenda gutara mbeu njithi koguo twaikara thi tutaro ni mjango tondu nani ndirio mbeu njithi Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega gito Pastor Monica Kuria metha-ini ya kiroho. Bye bye and God bless you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.